Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rũiga rwa mwana mwathani agocwo nĩ kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai witũ atũhe tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya rũiga rwa mana. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Huduma Day, na noguo wĩtagwo Mazingira Day 2024. Tha cia Ngai no tugi wake nĩ tũtongoretie na agatũkinyia hau twakinya, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ni mweri wa 10 mwaka wa 2024. Ũũ twawĩtaga Moi Day, andũ a matukũ magatene. No nĩ ndĩramenya andũ arĩa me generation ĩno no marigwo Moi Day arĩ kĩ. Na rĩu tũrawĩta Huduma Day, Mazingira Day, mũthenya wa kũhanda mĩtĩ, na kuma rũiga rwa mana tũrakũ Huduma Day njega mũno. Okorwo wĩtaga Mazingira Day, tũrakũici Mazingira Day ĩiyũrĩtwo nĩ thayũ na ũtugi wa Ngai wa muoyo akũrathime. Amen. Wiki ĩno tũraria ũhoro wĩgiĩ wohanĩri, hinya wa wohanĩri. Na tũrora wohanĩri na njĩra ngũrani. Ti harĩa ũraringire mũndũ ngundi na rĩu nĩwenda kũmuohera. Aca, ũcio ti wohanĩri tũraria ũhoro waguo. Tũraria wohanĩri we harĩa nĩ ũrarĩ na mĩbango yaku ya mwaka wa 2024. Nĩ harĩ maũndũ wehokaga Ngai. Ona nĩ warĩ na kĩrĩa twĩtaga resolution cia maũndũ marĩa ũrenda gwĩka mwaka ũyũ. No rĩu ũrarora plan iria warĩ nacio, mĩbango ĩrĩa warĩ nayo, mbeca ici nĩcio ndĩrenda ngorwo cĩthĩte mwaka ũtanathira. Ndĩrenda ngorwo njĩkĩte ũndũ mũna, ndĩrenda gũkorwo hingĩte ũndũ mũna. No ũrarora maũndũ macio mũthĩ ũkarigwo atĩrĩrĩ, kaĩ ndarĩ mũrĩu. Tondũ ũrarora harĩ ũrĩ na harĩ ũngĩendire gũkorwo ũrĩ na there is no, hatirĩ warora distance, hatirĩ na connection. Kinya ũgakinya handũ karigwo mwathani karĩ kĩgwathire na mbere. Tokorwo hihi nĩ maũndũ wekire ndwarũmĩrĩire Ngai ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrũmĩrĩra, ndwarĩ disciplined ũrĩa gũkorwo wĩ disciplined. Nĩ kũrĩ hihi maũndũ wekire na Ngai ndangĩendire wĩke maũndũ macio, andũ a compromise. He andũ waheanire mbeca nĩgetha wone teta na mbeca cio nĩ ciorire. Na rĩu wĩ haha ũrakira ũguo karigwo mwathani, what happened? Nĩkĩ gĩathire na mbere? Rĩu nĩho tũrauga atĩrĩrĩ, no ũrĩkie mwaka wĩna hinya. Kahinda gaka ka October, November na December ĩtagwo mĩeri ya mba yambĩrĩria. Hau nĩho andũ mambagĩrĩria gũkua ngoro, makambĩrĩria kũrwo nĩ hinya. Mwaka nĩ wagarũrũka, ũrageria kũrora ũrĩa wĩkĩte mwaka ũcio ndũrona, no karigwo karĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Ira nĩ tũronire Ngai aratwĩra ũka tũcire. It's not late, ndũcereirwo ũka tũcire. Ona mahĩtia mangĩkorwo mahana atĩa, ona waganu waku ũngĩkorwo hana atĩa. Na reke tuge sin na gĩthũngũ yugaga missing the mark. No warĩ na goal, no miss the mark. Harĩ ũrĩ na harĩa ũngĩarĩ nĩ kũraihu mũno. Ngai arakwĩra ũka tũcire hamwe. Ngai no eke mĩeri ĩyo ĩtigarĩte iri, ũrĩa ũtangĩhota kwĩkĩra mĩeri 10 ĩthirĩte. Thiĩ mũcire na Ngai, ĩra mwathani, haha nĩ ndahĩtirie, haha ndiakũrũmĩrĩire, haha ndiagũthikĩrĩirie, haha ndekire maũndũ ũrĩa ndeiraga, maũndũ ma mwĩro. No ũthiĩ kwĩ Ngai ũmwĩre ndekire maũndũ na mwĩro, no baba njohera ũka tũcire. Ona mahi maku mangĩkorwo marĩ matune ta thakame, araiga nĩ ngũmathambia. Nĩ ngũkũhea clean slate, nĩ ngũtũma wambĩrĩria fresh, tondũ nĩ Ngai ũtũheaga a fresh beginning. Ngai ndanogagio na ithuĩ. Ũmwe tũrorio rĩgiĩ Ngai ũtarĩ gĩkoro. Ngai ndaigaga akuohera nĩ akuohera, ndarĩ gĩkoro gĩa kũririkana. Ũyũ no ũrĩa ũrarĩ kũrĩnia last week, ũyũ nĩ ũrĩa warĩ kũrĩnia last year. Marĩko matũmĩ Zaburi 130 atĩrĩrĩ, we Jehova rĩ, ndĩragũkaĩra ndĩ o kũrĩa kũriku. We Jehova, igua mũgambo wakwa, matũ maku nĩ maigue, ngĩgũkaĩra ũnjiguĩre tha. Ũarakaĩra Ngai kũrĩa kũriku. Ĩtagwo Zaburi ya Gethi. We Jehova, korwo no ũtare maita marĩa twanakũhĩtĩria rĩ, no ũngĩgwĩtiria. We Jehova, no rĩrĩ, we nĩ ũrekanagĩra, nĩ ũndũ ũcio nĩ wĩtigĩrĩtwo. Nĩ mwandĩki wa Zaburi araira, ndĩragũkaĩra Ngai ndĩ kũrĩa kũriku. We wĩ kũrĩa kũriku, warora harĩa ũngĩarĩ na harĩa ũrĩ, hau nĩ hariku. Warora the dream ĩrĩa warĩ nacio and the reality kũu nĩ kũriku. Ũrakaĩra Ngai wĩ kũrĩa kũriku. Korwo nĩ mwandĩki wa Zaburi harera Ngai atĩrĩrĩ, ngũru ciakwa mwathani ndĩ kũraihu mũno na kũraihu ingĩendire ikorwo rĩ, no we nĩ wohanagĩra. Ndũtaraga maita marĩa twanahĩtĩria, ndũtaraga maita marĩa twanagũkararia.
ndutaraga maita maria twaneka maundu na mwiro witu tukaga guthikiriria mwathani ni uri wohaniri nikio ni wetigiritwo na nikio turaiga my brother my sister die kuri Ngai witu Ndarĩ Gĩkoro ndaririkana gukanĩte na nĩwekire ũguo thiĩ kũrĩ we takana mwĩre mwathani njohera mwathani ndeithia kũrĩkia mwaka ũyũ strong mwathani njokereria kĩrĩa gĩothe kĩharaganĩtio nĩ ngoma mwathani ndeithia kũrĩkia mwaka ũyũ ndĩna hinya na ndĩna ũhotani na nĩkĩo ndĩragũkaĩra ndĩ kũriku yes no gũtirĩ kũriku ingĩthiĩ njoranwo nawe guoko gwaku gũtirĩ kũriku gũtangĩnduta guoko gwaku gũtirĩ kũriku gũtangĩnjomora kaĩra Ngai mũthenya wa ũmũthĩ Ngai witũ Ndarĩ Gĩkoro nĩohanagĩra na nĩekũheaga fresh beginning no kono hotani wake thĩinĩ wa mũtũrĩre waku Ngai akũrathime tũrakũwish tumate ikana mazingira de ĩiyũrĩtwo nĩ thayũ na ũtugi wa Ngai Ngai akuonekanĩre na hiamereria magoro yaku ũgĩaka kũrĩkĩrĩria mwaka nĩ thengio reke tũhoe hamwe nĩ twagũcokeria ngatho ithe wa mwathani witũ Jesũ nĩ gũtũririkania ndũrĩ gĩkoro wĩ Ngai wohagĩra mehia mwathani korwo nĩ ũtaraga maita marĩa twanakũhĩtĩria gũtirĩ no mo witũ ũngĩgwĩtiria gũtirĩ ũngĩrũgama mbere yaku no mwathani nĩ wohanagĩra nĩkĩo nĩ wĩtigĩrĩtwo nĩkĩo ndahoera my brother na my sister magĩũka kũrĩ we mwathani nĩ ũndũ wa maũndũ marekire nĩ ũndũ wa kũrĩa marahĩngĩcanirie maũndũ nĩ ũndũ wa kũrĩa maragũkararirie na nĩ maraceka na makarĩra mũthenya wa ũmũthĩ mohere mwathani mohere no riganĩrwo no mateithie kũrĩkia mwaka mena hinya mena rũgoco no makorwo nĩ marirĩte ũtukũ ũcio wĩ wothe wa mĩeri 10 reke rũcinĩ rwa mĩtheko na gĩkeno rũkinyanĩre makĩrĩkia mwaka ũyũ nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twetĩkia amen amen nguga Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega nĩndacokia ngatho na ndakena mũno nĩ ũndũ waku kũnyitanĩra hamwe nani my brother my sister wĩ kĩrathimo thengi nĩ ũndũ wa comment icio mũrandũmĩra Ngai amũrathime na mwĩke wega ona nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũcia message ĩno ĩtuĩke kĩrathimo harĩ mũndũ ũngĩ Ngai akũrathime agwĩke wega na agũtuge na asante sana nĩ ũndũ wa time yaku rathimwo nĩ Ngai nĩndacokia ngatho thengio mũno Thank you.